Muciĩ kwa Gilbert Mũrĩithi mwena wa Kirinyaga ya gatagati kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũrurumo ũrĩa ũraiguĩka gũkũ nĩ wa mũtambo ũyũ wa gũthĩa irio cia ng'ombe. Mũtambo ũyũ waheanirwo kũrĩ athuri a kanitha wa ACK ya Thaita mwena ũcio nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga mĩaka ĩrathiĩte rĩu nĩguo gũteithĩrĩria athuri acio harĩ ũrĩmi wa iria. Mwaka wa 2019 nĩrĩo gĩkundi gĩkĩ mũrandi ũyũ wa NARIC wokire kũhĩtũkĩra thirikari ya kaunti na nĩyo ya Madam Anne Waigũrũ, tũkĩbeo mixer ĩno tondũ nĩyo twaboire. Mũbango ũrĩa tũrambĩrĩria naguo ũmũthĩ nĩ wa gũteithĩrĩria arĩmi. Athuri aya marauga monire gũkũ bũrũri-inĩ gũkoragwo na mbeca cia ikundi cia atumia na cia andũ ethĩ, no gũtirĩ mũndũ ũrũmbũyagia mũthuri, na hau makiuga matingĩgũnwo nĩ heho ya kĩmũhuko rĩngĩ. Na tũkĩnyitana nĩgetha tũgerie gũkĩria athuri tondũ nĩ tuonaga athuri nĩ matigĩrĩre nĩ maũndũ maingĩ mũno kũringana na ũrĩa kũbana. Nĩ tuonaga takuo athuri matiganĩirio, ũguo nĩkĩo twanyitania tũrĩ athuri atheri na tũkĩgeria gũthondeka gĩkundi gĩkĩ. Gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirie na njĩra ya gũkombithania mbeca. Gĩtũmi kĩngĩ marauga kĩarĩ kũrurumũkia ũrĩmi wa iria itũũra-inĩ rĩu rĩao na ona Kirinyaga yothe, na ũguo ona mũhuko wao ũgĩe ũrugarĩ, na ũguo nĩguo mekire. Wakati mwingi mbeleni tulikuwa tunaenda mpaka Nairobi kutafuta hii machini, tukaiona, lakini bei yake ilikuwa kali sana, hatungeweza kupata hii machini. Nĩ tuonaga tũngĩgĩa mixer na twĩna ng'ombe no tũbote gwĩtukanĩria irio, na ũguo no tũteithĩke tondũ irio iria ikoretwo kuo thĩinĩ wa thoko nĩ ikoretwo irio itenjega, na tũgakorwo twabe ng'ombe tũrona mathĩna maingĩ. Thĩinĩ wa thoko twathi nĩ tũragũraga irio thũku mũno, ũtangĩmenya kĩrĩa gĩtukanĩtio, na wahe ng'ombe ũkona ona nĩ ĩrarega gũciĩrĩa. Ũguo twambĩrĩirie gũtukania irio citũ na iciko na njara thutha wa kũgũra raw materials. Ũguo rĩrĩa NARIC yokire tũkiuga tũhoe macini ĩno nĩgetha tũbote gwĩtukanĩria irio citũ. Maumĩrĩra nĩ atĩ rĩu mahotaga gũthĩa irio cia mahiũ cia kĩrathi, cia kũmaigana na ona cia kũigana kwendia matũũra-inĩ marĩa marigicĩirie, nĩgetha tũbote kũnyita irio njega na tũciĩnyite na prices ithe titona tũrendagĩrio goro na kĩndũ gĩtekĩega. So nĩ tũrakena na nĩ tũteithĩtie community ona ithuĩ enyewe tũgeteithia, na nĩ tuonete ũteithio kũbĩtũkĩra mixer ĩno. Na nĩ mandindĩkwa ĩno ĩrĩ magũrũ handũ-inĩ ha Inooro TV. Njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.